Gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu taũni nyingĩ gũkirĩte ki, mũingĩ wĩhingĩrĩte kũrĩa mathiaga kwarĩria cia ũteti magĩtereta maũndũ marĩa maregariũrire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, makiuga matirĩ mona maũndũ ta macio thĩinĩ wa mũtũrĩre wao wa kĩũteti na rĩu Maitho mothe makĩrorete mũtongoria wa bũrũri oro ũndũ ũmwe na mbunge ya bũrũri, marĩtwa marĩa megũkorwo magĩtengemanio nũ ũgũkorwo akĩoya ithenya rĩa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua, na makĩria ma mau makĩrora makinya marĩa mangĩ megũkinyũkio nĩ mũnini wa nĩ Rigathĩ wa Gachagua hamwe na mawakiri make megiĩ ma kĩwatho na kũhagũrwo gwake. Nĩ ũrakĩroreire na wakĩona maũndũ ũrĩa maragĩthire, woni waku nĩ ũrĩkũ? Ah, marĩtwa njĩtagwo Charles Warahũka na njuge nĩ tũramakire hwaĩ tondũ ũguo tiguo tũrecirĩtie na kĩrĩa kĩratũmakirie mũno nĩ kwamba gũcirĩrĩra mũndũ mũndũ e mũrwaru na hĩndĩ ĩrĩa e mũrwaru nĩguo tũroya ithenya rĩa kũmũthengia gĩturwa-inĩ gĩake na arĩ ũkorwo arĩa mararutire wĩra ũcio mbunge ya Senate nĩ ĩrambire gweterera mũthuri ũcio aime thibitarĩ e mwega kana e mũru nĩ angĩraheirwo fair hearing nĩgetha nake oke eyarie na aige maũndũ ũrĩa matariĩ. Ona ũrĩa tũkũreherwo onake nĩ amenye ona oka hatirĩ kaũndũ gake arĩhotaga kuga. Na makĩria tũkamaka nĩ mbunge. Mbunge nĩyo kũrĩa gũthondekagĩrwo mawatho na yagĩrĩirwo gũkorwo independent. Ndigwĩciria twĩna mwĩhoko na na rũhonge o ruothe rwa thirikari tondũ kũringana na ũrĩa kũrathiĩ na nĩ thirikari ĩreka ũguo rĩ, ndirona mwĩhoko mũnene ũtigarĩte ona magoti-inĩ maitũ tondũ nĩ ũkuona ona rĩrĩa mũnene wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri athiĩte igoti-inĩ kũria hihi kĩhoto gĩake kĩrorwo kana senate yambe ĩrũgamio, tũkona honge icio nĩ iraingĩrĩrwo nĩ ũteti wa mũthemba mũna na ũteti ũcio ũkĩingĩraga gũtingĩgĩa na kĩhoto harĩ mũndũ o wothe na na ũrĩa kũrekwo nĩ atĩ andũ arĩa othe magũtwarwo igoti-inĩ kana matwarwo kũrĩa kũngĩ ndigwĩciria nĩ gũkũgĩa na kĩhoto o kĩa mũthemba o wothe no ũteti weheririo thĩinĩ wa magoti maitũ. Hatuna matumaini wamepiga mwenye tulikuwa tuna our hope where our hope was and it is so frustrating. Yes. Mount Kenya nĩ gĩkũmũteithia ona gĩacokia Mount Ona tũtikwenda gĩtũcokio ona twagĩrĩire andũ aitũ matigane nakĩo makĩrege ange Gachagua nĩwe ũrarĩ our hope rĩu rĩ ũrĩa ũkũnewe kũnewa eke ki hatirĩ bata ona gĩcokio. Andũ acio mena hinya mũingĩ mũno twario energy ĩyo maigĩte kũ na rĩu kumagia mahinda maya mũndũ wothe arĩ mũmbunge arĩ seneta na mũndũ mũthingu mũthure nĩ tũgũbara tũrore kana hihi ũndũ ũcio marekire wa haraka kana nĩ mekwenda kũ implement policy iria menacio cia gũteithia Wanjikũ na ũhoro wa ungumia okorwo he mũndũ ungumĩtio agatwarwo igoti-inĩ agatuĩrwo haraka haraka mũndũ wothe henetie andũ agatwarwo igoti-inĩ ekwo haraka haraka energy ĩyo mararutire ya gũthengia ya gũthengia Gachagua nĩyo tũrenda marute nayo ya kũrutĩra Mũnetiri Wanjikũ wĩra. Ngwĩciria ũngĩrora bũrũri kwĩna gatu ga kĩeha. Well, andũ nĩ makinyĩte makeyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtongoria wa bũrũri nĩ mũndũ mwĩhoki Ngai, nĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, na maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩigua hingo ciothe nĩ kanitha-inĩ, kũgoca na gũkumia. Mũnini wa rais, mũtumia wake nĩ pastor, nĩ mũndũ, nĩ andũ makuruhanĩtio na ũhoro wĩgiĩ ũngai. Angĩkorwo andũ erĩ a Ngai matiraiguana rĩ, ithuĩ hihi tũkeyũria atĩrĩrĩ, tũgũkĩrora nakũ? Angĩkorwo arĩa maratuonia, arĩa mangĩtuonia njĩra, o enyewe matiraiguana, ithuĩ enyewe ta bũrũri rĩ, ũgwĩciria bũrũri kĩeha kĩrĩa kĩho kĩnene nĩ kĩrĩkũ? Nĩ atĩrĩrĩ, niĩ nawe tũkwĩrana atĩa? Angĩkorwo arĩa twĩhokeire bũrũri, arĩa twanengerire bũrũri ũyũ matongorie, matiraiguana, niĩ nawe tũkwĩrana atĩa? Thank you mũno. Nĩ ũcio nĩguo woni wa amwe a gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu makiuga gũkirĩte ki kwĩna itu rĩa kĩeha rĩroneka rĩ mataũni-inĩ maingĩ ma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu na ũguo marĩ na mwĩrĩgĩrĩro atĩ maũndũ maya gũcenjia kwa wega wa mũikari wa bũrũri wa Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.